Gĩikaro gĩkĩ kĩraharĩrĩirio gatagatĩ ga President William Ruto na atongoria kuma gĩcũa-inĩ nĩguo kwarĩrĩria na kũgĩa na ũiguano wĩgiĩ thũgũrĩ ya mũgũka na mĩraa thutha wa mateta marĩa makoretwo makĩrekererio nĩ atongoria kuma mwena ũcio. Akĩaria mũcemanio-inĩ ũcio, President augĩte atĩ nĩ nginyagia kũgĩa na ũigananu wa ũrĩa thũgũrĩ ya mĩraa na mũgũka ĩkũigananio icigo-inĩ ciothe cia bũrũri, mũno makĩria wĩgiĩ mathogora ma indo ici. All we should not do is to do something that makes this thing into an illegal business. We are better off when it is on the surface, we can control. If the problem is price and all the other problems it has, how do we, the council have recommended, I think, 3 or so people to go into the pricing committee of miraa and other things. How do we find a legal way of managing this to the best interest of the people in the coast and the people in Meru and Embu? Ndereti ĩgiĩ kana mũgũka nĩ ĩmwe ya ndawa cia kũrebia ĩkoretwo yakĩrĩirio matukũ-inĩ ma ica ikuhĩ. Atongoria kuma gĩcũa-inĩ makiuga atĩ mũgũka nĩ ĩmwe ya ndawa iria citũmĩte mbeũ njĩthĩ mwena ũyũ gũtuĩka tatu gege. Ndio wale vijana ambao wanabadilika kuhatarisha mashule yanachomwa. Wengine wanasema kumeingia mapepo kule katika mashule. Si mapepo, ni madawa ya kulevya. Madhara ya mũgũka, Mheshimiwa Rais, yakiendelea another 10 years, we will not have a generation in the coast region. We will lose a generation. Madhara zaidi, wale wenzetu ambao pia wanakuza mgoka tena wanarudi na wanaongeza vitu zingine, madawa mengine katika huo mgoka. Hamwe na ũguo, atongoria ya maugĩte atĩ kũrĩ na ũgwati ũng'etheire mbeũ njĩthĩ arĩa marahũthĩra ndawa cia kũrebia, arĩa rĩu makoretwo matarĩ nginyagia na bata wa ihiko kana gĩthomo. Vijana wale hawaoi, jambo la kwanza. Ikiwa ni wavulana hawaoi, na ikiwa ni wasichana hawaolewi. Hili ni jambo ambalo si la mzaha. Inazidi madawa ya kulevya. Unajua ile madawa ya kulevya unapata kidogo hivi unakuwa juu. Ile unakula nyingi na iko rahisi. Because various researchers conducted showed that the impact on adolescent, youth and adults threatens their very existence and productivity in society. Wĩgiĩ ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia, President augĩte atĩ nĩ nginyagia kũgĩa na njĩra ya kũng'ethanĩra na ndawa ici iria citetĩkĩrĩtio nĩ watho. We are all united as a people, as a country, across religions, across communities, across counties, that we must stand up to drug and substance abuse and deal with it. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kimani Wangũnjiri.